Egatho muno mwiroreri wa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera muthingi wa ruriri nie njitagwo Ndung'wa Mburu na twi haha twina Madam Masi na twina Madam Dorcas Masi umete kuria mwena wa Gathara-ini Kasarani ni ararugama eta mbunge na kiama kia Jubilee nake Dorcas ni ararugama na kiama kia NARC Kenya kuria mwena wa Juja turathie na mbere na kwaria maundu maria maregariura thiini wa bururi twi kimera gia siasa kana kimera gia uteti tondu twatigia thikũ 13 nigetha tukorwo tukiingira thiini wa githurano kinene na ungirora ngatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard ndoria ikirire urito muno muthenya wa umuthi Uhuru Raila 12-day final poll attack. Campaign cia thikũ 12 iria igukorwo igitabanio kuma riu ginyagia hindi iria campaign cigakorwo cikihingwo na campaign cikahingwo mweri 6 kiumia mweri 6 mweri wa kanana kana mweri turorete. Gatheti ino ya Daily Nation kuria gugukorwo gugithio riu ngwataniro ya NASA na kiama kia Jubilee gigukorwo muthenya wa ira marari Nyeri na Murang'a gukorwo magithie Marsabit, Samburu, Bungoma, Kakamega, Elgeyo Marakwet ugitara county iria cigukorwo cigithio ni ciama icigire ni county 12 o kiama o mwena Thiini wa thikũ ici 12 cia muico iria citigarite ri ni maundu mariku twetereire gukorwo tukiigua kuma kuri atongoria aya eri na muno mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni undu uriku twetereire muno gukorwo tukiigua akira andu tutigetie thikũ 12 nyagirirwo tarundi cia mutongoria wa bururi maundu maria areranira ri ni ukunjirite we ndurona kiria kiratuma akorwo agika campaign central na Mount Kenya agire gukorwo agithie na kuja tondu central province na Mount Kenya region ri andu marakiona na ithuĩ twikuo twendie tugerie kumwendia tuge uri ekite na okuria no ndeciria in fact record ya president ri na manifesto yake iria aheanite 2013 ri ndiona igitigana hanene muno. In fact ona niekite siasa muno na wira wake his record can speak on its own. Ni agirire gukorwo agithie central na Mount Kenya kana riu ni agirire gukorwo agiciria muno guria ekweherera Mount Kenya thie na kuria nja mutigirwo riu inyue mwikagira campaign ni uri ingiuga ri munene wa bururi ni candidate wa president is a presidential candidate na campaign ni koragwo na matanya ngurani matanya meri matatu wa mbere ni andu mone munene wa bururi that's a basic one ya keri ni ku make sure ni twahimiza andu makaumira kwa wingi mathurane tondu it's one thing gukorwo we popular na ni wendetwo na ni we famous it's another thing andu mone he bata wa kumira koguo ri uguo munene wa bururi guthiuruka thiku icio 12 ri undu wa mbere ingienda kwira andu ni make sure to campaign tu ni makaumira kwa wingi tondu no twike campaign na andu mage kumira koguo ni kuga atia kou ni gutekura tondu undu umwe gwikira mutongoria utagirire ni kwa guthurana ni igua andu marauga ndirona bata wa guthurana na uri ingiuga ri twina maundu maingi Jubilee na party na Jubilee government igitongorio ni Jubilee ikite maundu maingi muno na ni gukora maybe kuri kundu matakinyiritwo tondu okorwo thitima cikiritwo mwena uyu okorwo SGR mwena uyu na maundu taru maternity atumia maheagwo ciana toho na maundu maingi nitoko information is power kwa andu matakinyiritwo ni this information ningiona hype ya campaign ikoragwo iri njega example taru mutongoria wa bururi riria rokite kuria gwitu mwiki uthiururuka kou kiwanja ni kiyurite tondu kila mundu ni arenda kuona Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na everybody was excited na ni ukuona andu othe ni makena na tete matimoi tete matire mamona but campaign ni koragwo na hype yayo andu kwina uibiriria na gikeno waningiona mutongoria wa bururi angigicera na andu magikire t-shirt ri eti wega but the main reason for the campaign ni andu mamenye agenda ya Jubilee ni riko na ni maundu mariku mekitwo ni kiama kia Jubilee tondu kwina maundu maria mekitwo maundu taru kwina nyamu ino ya youth ya ajira kwina maundu ma ndagweta ma thibitari andu aya akuru makiheo mbeca mweri na undu ucio taru ndathi gwika campaign hingo ciothe ri andu akuru ni mokaga haria ngoragwo
makauga atiriri na niĩ rĩtwa rĩakwa rĩ ndekirwo kĩ ndirekirwo kũrĩa koguo ndeithie koguo information ĩno nĩ kinyĩrĩtie andũ no tuone andũ ta maũndũ marĩa Jubilee ĩkĩte no ũrie nĩ kĩ mũnene wa bũrũri atindaga agĩcokera hingo ciothe koguo kwa andũ matakinyĩrĩtwo nĩ maũndũ mau na nĩ magĩrĩire mamenye na wona wega matireka campaign tu o mwena wa stronghold ya Jubilee ona NASA ndireka tu campaign mwena wayo nĩ gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ haya ũgakora he mũndũ ta decided tondũ twĩna undecided kĩrĩa percentage nene andũ agĩrĩire gĩcunjĩ 5 nginya 8 harĩ percentage nene nĩ magĩrĩire make decision na ma convince na ma convince nĩkĩ ma convince nĩ kũigua mathikĩrĩrie na maigue na kaingĩ it is more powerful when candidate oka kwĩyaria tarũ impact ya Kasarani rĩrĩa mũnene wa bũrũri okire mwĩki ndarĩ akinya ndarĩ hold rarĩ Kasarani constituency andũ nĩ mamakire mũno na makiona he igithe maũndũ nĩ marathi macenjetie na mama nigetha tweherere ngathĩti ici he kaũndũ haha ndona na ndona nĩ kaũndũ ka bata na nĩ ndona nĩ kaũndũ kangĩteithĩrĩria andũ ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi ka namba 37 nigetha tweherere tu maũndũ ma siasa nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya Shararo rũcinĩ rũrũ ũngĩrora ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi ka namba 37 kambuni ya National Oil Corporation of Kenya na ino igikoragwo ni ya thirikari nĩ yugĩte atĩ tũgĩthiĩ oro ũguo na mbere tũragĩthiĩ kana thĩinĩ wa ciumia kana mĩeri ĩngĩ gũka nĩ gũgũkorwo kwĩna gas ya ciringi 50 gas ya kũruga uguo nĩguo kugĩtwo na ũngĩthoma karũgano gaka nĩ ũkuona atĩ ũndũ ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kana nĩ ũrongoreirie gũkorwo ũkĩrugũrio thĩinĩ wa meri itarĩ kũraya ĩgũkorwo ĩgĩũka no korwo kambuni ĩno ya National Oil ndiugĩte biũ mũbango ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtabanio kana ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũrwo out ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi ka namba 37 ũcio ndona tu no ũndũ mũndũ angĩkorwo agĩteithĩka nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tondũ maguta nĩ magĩte goro mũno na tũmenyaga gas nĩ kuo kiumaga koguo nĩ ũndũ mwega mũno kũngĩkorwo hihi kwĩna gas ya ciringi 50 rĩ mũtũngi wa gas thaa ici wa kilo 6 rauma ciringi 1000 na rĩu angĩkorwo na ti andũ othe mangĩhota gũkorwo makĩona ciringi icio 1000 kũgũra gas no rĩu rĩ kũhũthagĩra ngũ na makara kũruga gas nĩ diesel niguo ndĩrauga kũhũthagĩra ngũ na makara ningĩ nĩ ũkwaria andũ na ũguo rauga hena ka decency keho hena wega wĩho wa gũkoragwo andũ makĩhũthĩra gas nĩ wega mũno ũguo angĩkorwo hihi na environment na gũthũkangia maũndũ marĩa matũrigicĩirie tondũ makara na ngũ nĩ mĩtĩ turenda kwarĩrĩria kũroria ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhakanio IEBC ĩrĩa yugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo agĩtĩkĩrio kana gũtirĩ mũndũ ũgakorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa polling station kana gũkorwo akĩikara thĩinĩ wa polling station thutha wa gũkorwo mũndũ aikĩtie kura mũthenya wa ira ũrĩa arĩ we CEO wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Ezra Chiloba araugire o kiama nĩ kĩhetwo mwanya kana nĩ kĩhetwo kamweke ga gũkorwo kina agent ũmwe thĩinĩ wa polling station ona angĩkorwo ngwatanĩro ya NASA nayo nĩ yugĩte atĩ nĩ megũkorwo na kĩndũ kĩrĩa twa adopt polling station kũrĩa megũkorwo magĩtũma andũ thĩinĩ wa ituo cia gũikĩria kura nĩgetha makorwo makĩgitĩra kura gĩtũma tũigua ũndũ ũcio kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezra Chiloba nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti thikũ nini thutha wa minista wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kũrũgamia mũbango wa ngwatanĩro ya NASA wa adopt a polling station mĩario ĩgĩtuthũra ndũgamano gatagatĩ gake na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũbango ũcio rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩingĩrĩire kũgeria kũhorohia ũndũ ũyũ. The people also who come there might be influenced by many things. They can quickly pick up something and start fighting the candidates over the candidates, not necessarily coming from another community. We really would appeal to all of us that let's understand each other for the risks that can come with large crowds in the voting areas. Yes. Commissioner Paul Kurgati agĩtĩtĩrithia kwĩhotora kwao harĩ gũtigĩrĩra gĩthurano gĩũkĩte gĩgatabanio na njĩra ya ũma na waragania kuona nĩ matabanĩtie mĩbango mĩrũmu ya kũgitĩra kura. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa ihinda ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ areganĩte na mĩario ya atongoria mũng'ethanĩro ya gũkuruhania rũhonge rwa borithi na mũbango wa kũiya kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mĩario yake agĩkĩrwo ũritũ nĩ Inspector General wa borithi Joseph Boynet.
So I've never understood, and probably I will never understand in my life, the logic of anybody saying, you have taken all your police officers and put them in one part of the country. What happens with the other one? The process. It doesn't work that way in the security sector. These people have a plan. They work in a very methodical way. They don't work in that kind of imaginary way we think. Some of us have got these very imaginative things that they scream about all the time. And I can guarantee you that we are indeed impartial. We favor no side or no individual. But on the contrary, we are on the side of the whole Kenyan people to ensure that they go about the business of supporting or looking for votes or facilitating elections in accordance with the law. Matiang'i akĩũria mũingĩ kũhe mweke honge itiganĩte cia thirikari nĩguo kũruta wĩra hatarĩ kũingĩrĩrwo na kũringana na gatiba. The first step towards having a free, fair and credible election is addressing our general attitude as a citizenry, all of us. Developing an attitude where we respect institutions. Othe aya mekwaragio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya na kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ kanjũ ya makanitha ya NCCK. Maya magĩthiaga na mbere mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya IEBC Ezra Chiloba augĩte maumĩrĩra ma icigo ciothe cia ũmbunge makanĩrĩrwo icigo-inĩ icio mũgarũ na hau kabere ũrĩa maranagĩrĩrwo ceceni-inĩ ya Bomas. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Ucio ni Fred Matiang'i uriwe minister wa ugitiri wa thĩinĩ wa bũrũri kana interior minister. Fred Matiang'i akiuga maundu uria magakorwo magĩkwo muthenya wa gĩthurano twatigia thikũ 13 nigetha tukorwo tugikinya mweri 8 mweri uyu. Nayo ngwatanĩro kana kĩama kĩa kamĩtĩ ya IEBC yo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ona nĩ yugĩte gũtirĩ mũndũ ũgakorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo akĩrũgama hau thĩinĩ wa polling station kana thĩinĩ wa gĩtuo gĩa gũikĩria kura angĩkorwo ndwĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ũkĩingĩra hau. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno na ndereti ĩno tũrenda kũmenyithania na rĩrĩ na tũrenda kũmenyithania na ũhoro wĩgiĩ ũkabira thĩinĩ wa Kenya no ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩeheria ũkabira nĩgetha tũgirigĩrĩrie ngahĩha iria cingĩkorwo cikiumĩra thutha wa gĩthurano. Tũkwenda wĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno na njĩra ya thimũ na njĩra ĩrĩa ũgũtũhũrĩra kana namba ĩrĩa ũgũtũhũrĩra nayo nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 21 245 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 736. Matiang'i araugire na thigari ciugĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ gũkorwo kwĩna ngahĩha thĩinĩ wa Kenya thutha wa gĩthurano hĩndĩ kana thutha wa gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ gũtabania rĩu. Nĩ mwĩna wĩtĩkio ũcio inyuĩ? Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo tondũ ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa ngahĩha na andũ nĩ macabire mũno na ndĩrakwĩra andũ nĩ ahũ rĩu wena ũkoragwo oro gũkũ rĩu twĩna gũkũ na mũingĩ andũ nĩ ahũtwo na matirĩ mũthenya ũcio andũ mararĩa from hand to mouth. Koguo mũndũ wa gũtuthũra ngahĩha akarĩa kĩrũcio. Andũ mahũtĩte nĩkĩ Dorcas? Nĩ economy igũrũ mũno. Economy yambatĩrĩte nĩkĩ? Ũrakĩmenya last year akorwo nĩ mĩgũnda ndĩagĩrĩtire kĩndũ tondũ ndĩ mwena wa Juja. Ta mĩgũnda ona this time mbembe iria maretereire riũa nĩ rĩrarire. Kwĩna ng'aragu. Masebe ukuga atĩa? Okay. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũragerera ta Kenyans thaa ici it is quite normal. Nĩ kũrĩa fashion itũ nĩ different. Ũgakora nĩ Kenya nĩ tũkoragwo twĩna tũmaũndũ twerũ kaingĩ mũno. Nĩ tarũ nĩ igua Kenya tũkona twarutire president wa US aikorwo umĩte gũkũ. Kenya nĩ unique in its own way. Na andũ a security kuga ũguo rĩ nĩguo kwagĩrĩire tondũ nĩ marũgama ithenya-inĩ rĩao na gũtirĩ mũndũ ũngĩmarutĩra wĩra. Na nĩkĩo njugire kĩambĩrĩria to differentiate thirikari na politics. Politics nĩcio kwĩragwo atĩrĩrĩ tweka campaign rĩ mũndũ wothe nginya NASA na Jubilee mendaga kuoya power nĩguo magavani thirikari. Thaa ici rĩ Matiang'i rĩ nĩwe ũratongoria security na no nginya mũrũgamo wake. Koguo ndakoywo atĩ nĩ Jubilee kana na stand yake nĩ very strong. Na Matiang'i andirikanagia Michuki ũrĩa gwathiaga na Ngai akoragwo igĩte ũndũ na mũndũ
o ihinda rĩake na stand yo mena yo ya kwĩra andũ makehera it is normal koguo tutie gwĩkĩra siasa tondũ thaa ici rĩ ona arĩa makarũgamĩrĩra ithurano rĩ ndimoĩ we ndũmoĩ ndũramenya nĩ kabira ĩrĩkũ kana ki koguo nĩ tutie kũrehaga ũkabira watuĩka we ũndũ ũrĩa ũkwendaga gwĩkwo rĩ ndũneka atĩ ndũnekĩka ona andũ anasa nĩ matige itherũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩgĩtĩkĩrio mume mĩciĩ moke mũikare station-inĩ tondũ na kura irĩ gĩtarũ rĩ ona ta hĩndĩ ya ithurano ici cia kĩama ithiaga na mbere kũndũ kũingĩ kũrũagwo tondũ andũ nĩ maregire kũinũka no andũ mangĩinũka tondũ nĩ mwĩtĩkĩtie andũ acio me kũu thĩinĩ na security nĩ ĩtĩkĩtio ũkora maũndũ me sawa tondũ ona thigari ici ciatũmwo rĩ kana andũ aya matũmwo rĩ mũtiramenya nĩ kabira ĩrĩkũ tondũ matiaragia mokaga makarũgama makaruta wĩra wao na ndigwĩciria ũrĩa tũikarĩte na borithi for the last kũringana maũndũ marĩa tũthomete mĩaka ĩhĩtũkĩte Kenyans mena trust nĩ maramenya nĩ mekũmagitĩra ona ũngiuga ndũrĩ na trust ũngĩkorwo nĩ maũndũ moru kana ũkorwo nĩ ũgwati kĩndũ kĩa mbere ũririkanaga nĩ borithi nĩkĩ gũtũma mahinda ma gĩthurano makinya tũtirona borithi ta irateithia na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tugaga borithi anga nĩ iraremwo nĩ wĩra wao na thaa ici mahota wĩra wao rĩ nĩkĩ tũrarega marute wĩra wao oro muthenya ucio wa ira ri kamiti ino ya IEBC ni rakorirwo ikianira ati gutigakorwo gukianirwo hindi ria gukorwo tukwina ithurano thiini wa Kenya ri tuonaga ithurano maumirira ma ithurano ucio makianirirwo kuma gwe constituency wonaga tukireherwo ogoro ni maumirira ma githurano kia mutongoria wa bũrũri ukona mauga constituency na anyita kina constituency na anyita kina constituency na anyita kina no muthenya wa ira kamiti ino ya IEBC irauga ati undu ucio ni eheria na ikaruta maumirira ma githurano kau rita rimwe hindi ria mathie meka mathabu mao mona no gukorwo mbere na no gukorwo thutha hindi niguo magakorwo makianirira maumirira macio ma presidency. Comment yaku Dorcas. Nĩ ndĩreciria kũringana na ũrĩa ciũkaga ĩyo nĩ ĩrehaga tension nĩwona ĩgoka rĩngĩ yakiuma central kana ima Rift Valley ĩgagĩũka igũrũ andũ makagĩa na high hopes ĩgacoka ĩgoka ĩgathiĩte ĩkawerekerereka rĩu kũrĩ mũndũ wambirwo na amba gũtiga kwĩrorera amba gũcendũka hanini agĩcoka akora methe akoiga nĩkĩiywo koguo na niĩ ingĩona ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega macewe ukuona thĩ njugire Kenya nĩ very unique andũ makorwo marĩ over ambitious ukoraga mũndũ ena karamu na ibuku aikarĩte thĩ kuongerera kura cia Kenya ng'ima imagine 290 constituency tabo tigero ugo tobe tuwethi kama TV hello my brother uhoro waku msanii Gutire na urudo ngwa bro ne msanii kila siku mama na mama mahiro uhoro wa mai maciro cine nĩ mwega biũ mũno ndageithia ngatha ici cirokire studio mũno na ngeithie huwega cia kĩroko ndũng'ũ wa mbũrũ nĩ mageithĩka mũno na rĩrĩ ndũng'ũ wa mbũrũ ũhoro nĩ mwega rĩu tondũ nĩ tũrakĩona atongoria a mwena wa security na mwena wa IEBC nĩ mararirie mĩario mĩega mũno mũthenya wa ira niĩ ndĩ ndungata ĩmwe ĩrĩa ĩretĩkania atĩ nĩ gũkagĩa na gĩthurano kĩna thayũ na gĩthurano gĩtarĩ na ngahĩha thutha wakĩo na andũ nĩ magetĩkĩra maumĩrĩra othe na ngetĩkio na tũtigakorwo na macira igoti-inĩ tondũ rĩrĩ ndũng'ũ wa mbũrũ niĩ njĩtĩkĩtie atĩ maũndũ marĩa mũndũ etĩkagia na nĩ ndĩramenya ahoi Ngai nĩ mokĩrĩte mũno tondũ ona maĩ mahiũ ahunjia manyitanire kiumia na matindire makĩhoya nĩ tondũ wa ithurano na maũndũ marĩa mangĩ me mbere itũ na hatirĩ kĩndũ gĩa bata ndũng'ũ wa mbũrũ ta kwĩhokera Ngai maũndũ koguo ngatha ici ciauga atĩ nĩ ma tondũ nĩ tuonire maũndũ marĩa bũrũri wacokire na thutha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na gũtirĩ mũndũ ũthomaga na rĩene koguo ithuĩ nĩ tũthomete na njoke ndũng'ũ wa mbũrũ njũrie atĩrĩrĩ reke ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩonereria kĩa atĩ twaikia kura ona ũtekwĩrwo nĩ mũndũ ndũng'ũ wa mbũrũ ndagĩka icio ciheanĩtwo cigĩthira ũgakorwo we nĩ ũinũkĩte na nigetha ona ithuĩ twakorwo TV-inĩ igakorwo cikĩonania kĩroki ikia kura na inyoka na ndanarũgama hau nigetha ithuĩ tũkorwo twĩkĩererezo tondũ ithuĩ ndũng'ũ wa mbũrũ no ithuĩ tũngĩtũma bũrũri ũkorwo wĩ mwega na no ithuĩ tũngĩtũma bũrũri ũkorwo wĩ na thayũ nĩ tondũ wa ciĩko citũ na nĩ ndakena mũno thengiũ mũno na mũgĩe na ihinda rĩega nĩ mũratũtwarithia wega mũno Kameme TV mũrangire o hau kamũira ũthiĩte msanii reke ngũrie atĩrĩrĩ
niguo ndungu atongoria aya eri acia maicigire nene ri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mwena wa Mugethanio Raila Odinga ri ni maundu mariko magirire gukorwo magika nigetha monanie ati undu wa siasa kana uteti uyu hatiri uthu wiho nigetha manyitithania Kenya magirire gukorwo magika ate atongoria andu wa mburu ni makiuni kiurio kega muno tondu rita riri maitho maitu mothe nio maturorete mitugo ira mareka na uria marauga na ni ndirona ni mabatie gukorwo thikũ icio cia gĩthurano cia kuhĩrĩria ni mabatie nao kũruta ndũmĩrĩri yao mũndũ auge ũhoro wa gĩthurano tondũ ndũkĩre tũrenda kũigua mũno ndũng'ũ wa mbũrũri ni mũtongoria gũkorwo akiuga maumĩrĩra mangĩkaumĩrĩra ũũ nĩ ngetĩkĩra maumĩrĩra mangĩkaumĩrĩra ũũ nĩ ngetĩkĩra ndũmĩrĩri icio nĩ tũracieterera mũno na tũgacinyita na ũritũ rĩrĩa maracirekereria tondu icio nicio cigutuma ithuĩ tũrĩkia kura tũiganĩre na tũkorwo tũkĩmenya nĩ matongoria itũ mena thayũ na nĩ marakorwo makĩaria kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nĩ ngatho mũno Mũcani nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ũgeithie mũno andũ a Maĩ Mahiũ. Thank you very much Ndung'u wa Mburu na timu ya Kameme TV. Asante sana. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndung'u wa Mburu kwa nathĩ. Gũtirĩ na uru John Ebeneza nĩ ũtũtete mũno. Ũhoro wa Naikuru? Ũhoro Naikuru nĩ mwega Ndung'u wa Mburu. Na mbura yurĩte kaĩ gakogoya. Haiya urite muno ni kwega muno guku Naikuru. Haiya mwathani agocwo ni undu wa horo ucio kiu ni kirathimo. Anokwo thikaje gukura riu ri. Ndũngĩthiria atumia acio atongoria. Nĩ mageithĩka. Mera nĩ mageithio nĩ John Ebeneza kuma Naikuru ĩ. Nĩ marakũigua. Na ndĩrona atumia ega nĩ atumia marĩte indo ciao. Rĩu ri. Ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ. Ũrona meharĩrĩria ma magĩthurano nĩ ndĩrona niĩ ti moru. Tiga no harĩa ũrona atĩ ũrĩa mũng'ethanĩro ũrauga atĩ nĩ magatigia nĩ mathurĩte andũ arĩa makaranga indo kĩrĩa kura ciao. Na hau nĩ kuonereria atĩ nĩ marenda gũgakorwo kwĩna ngahĩha. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, minista ũyũ wa ũgitĩri nĩ araria mĩario mĩega na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno tondũ nĩ arauga atĩ tiga harĩa agenti arĩa mathurĩtwo magakorwo kũrĩa thĩinĩ makĩrora kĩrĩa ithurano kana kura. Aya angĩ magakorwo me handũ matigakorwo me ikuhĩ kũrĩa kũrathuranĩrwo magakorwo me haraihu. Ndĩrona meharĩrĩria maya nĩ maharĩrĩirio wega na ndĩrona maũndũ matigathũka. Tiga ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atongoria mahunjie ndũmĩrĩri njega ya thayũ na nĩgetha ũrĩa ũkahotwo agetĩkĩra nĩ ahotwo na bũrũri witũ nĩ ũgakorwo ũrũgamĩte ki na nĩ ũgakorwo wĩna thayũ mũkĩru. No mangĩkaregana na maumĩrĩra ma ithurano acio arĩa makaregana nĩ magatũma kũgĩe na ngahĩha. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ mũndũ angĩkahotwo agetĩkĩra na uge atĩ nĩ etĩkĩra maumĩrĩra macio na bwana Ndung'u bũrũri witũ nĩ ũgakorwo ũrũgamĩte wega. No ũngĩkorwo nĩ mũndũ nĩ akaregana na maumĩrĩra ma ithurano ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega mũno. Na njĩra Boynet na minista wa ũgitĩri maige ũgitĩri na njĩra njega mũno na ithuĩ tũrĩ wananchi tũhunjie thayũ tondũ ithuĩ bwana Ndung'u tũhũthagĩrwo tũkanjia kũrũa nĩguo na ũmenye ithuĩ tũngĩrũa rĩ ithuĩ no ithuĩ tũkomĩra atongoria makiumagĩra macokaga magathiĩ makarĩanĩra hamwe. Ithuĩ no ithuĩ tũkahĩa ithuĩ no ithuĩ tũkarĩra twĩ nyiki na no ithuĩ tũkanjia gũthamithio gũkũ ũguo tũkĩonaga thĩna. Nĩma koguo niĩ nĩngwanjia kũhunjia thayũ niĩ ndĩ John Ebeneza tondũ niĩ nĩ mwananchi wa kawaida. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na bwana Ndung'u ũkĩrĩkia studio rĩ tũgerera gabati ũkĩnyua gacũrũ. Very good, thank you very much. Kwanja kwĩna heho ya gĩthemba kĩu gacũrũ nĩ kega mũno. Nĩ ngatho mũno John Ebeneza nĩ ũndũ wa thimũ yaku na nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku. Thank you bwana Ndung'u. Asante sana. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Bwana Ndung'u. Ndĩ mwega mũno Ndung'u wa Nyambura, ũhoro waku? Wakwa ti mũru ndĩrĩ haha Thĩka. Ũhoro Thĩka nĩ kũraura? Thĩka nĩ gũthuthuria cukuru. Rĩu no tũgũtanya mbura nene. Tũgũtanya mbura nene. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ wa Nyambura? Tũhoya Ngai akĩonge mwega wa mbura. Tũkĩgeithĩria atumia acio. Nĩ mageithĩka? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ũhoro ũcio ũrahĩtũkirio atĩ mũndũ akĩrĩkia kũbũntia ũguo agathiĩ akauma nja ya gĩti agathiĩ make rĩ. Nĩ ũndũ mwega. Tondũ ndundu icio andũ mathiaga ndundu nĩcio icũngagĩrĩria maũndũ matarĩ mega. Rĩngĩ andũ makambĩrĩria kuga kĩmeithiwa. Rĩngĩ mũkona nĩ mwambĩrĩria gũcogera tũndũ tũtarĩ twega. Rĩngĩ okorwo nĩ ta rĩngĩ tondũ nĩ mũrerorera hau haraikĩrio kura kana hau haratarĩrwo rĩ andũ makambĩrĩria gũikia rĩngĩ tũmahiga ũguo.
ona ni undu mwega ucio urakinyokirio na ta uhoro wa gukabira andu manini ati kuga uyu no amwena uyu ati tukiguikarage nake riu mukamberia kugita nake we ni uguthie kwanyu au guko kwena MC umwe ararugama Monjaruo areta Sabroni ni ararugama MC gukuthika na ta mundu ucio gutire mundu uramwariria aroka akahoya mundu kura akorwo ni ukamuhe yaku ri ukamuhe no guku ndirona mundu amuikiria kiugo kiuru ngona andu maige thayo na thika nguria atiriri Wanyambura atongoria aya eri a mwena wa Raila na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni maundu mariku ungienda kuona magika ma gukorwo makinyitithania Kenya hello atetea nyewe magithia andu kwanja keheri-ini matuonithie me hamwe ri mari eri matigage gutwira ati ona mwatuona tukihoya tukikaica tukoragwo twi hamwe riu kwa me hamwe magatwiraga riu tumone me hamwe tumeroreire tuone makirianira kanyamu no tuonage ni ithuĩ tũhũthĩragwo ũru asante sana andũ Wanyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũthegeithie mũno andũ a Thika nĩ Wanyambura akauga mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mwena wa mũgethanĩro Raila Odinga maikare thĩ marĩanĩre maunanĩre njũng'wa mbica icio cirehwo na turehe thĩinĩ wa media nĩgetha andũ mamenye Kenya nĩ nyitanĩte nĩ mũgwĩtĩkanĩra na ũguo twanjĩrĩria campaign yo thaa ici Dorcas niĩ no njĩtĩkanie na ũhoro ũcio na ningĩ nĩ mũiguaga Uhuru hĩndĩ ciothe etaga Raila my brother ndugu yangu nake emwitaga my elder brother nake Raila etaga Uhuru my younger brother koguo ri ndĩreciria andũ nĩ mekwenda gũkinyĩrio ndũmĩrĩri mũno arĩa matoĩ ũguo nĩguo metanaga na ndoiga nĩ mangĩathomire wega mũno wa mathiko ma Kaiseri ũrĩa andũ mathiaga mekĩte thĩ nginya kwĩ mĩcemanio no ũndũ ũcio tuonagwo mathiko-inĩ tondũ korwo no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mathiko ma mũndũ gwĩtwo Nderitu wa Gachagua rĩ marĩ hamwe no tũtirĩ tũrona rĩrĩ tũtirĩ tũrona erĩ ti atĩ macamanirie harĩa tugaga aya no gũcemania twacemania hi na hi kuoneka tarĩ ũndũ ũbangĩtwo mathiĩ maikare thĩ hamwe maranĩrie marĩanĩre macoke matũrehere mbica icio nĩguo nĩguo tarĩ guo kwagĩrĩire nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ tona hĩndĩ ĩyo we no ũthiĩ handũ hena thũ yaku nĩguo kũringana atĩrĩrĩ nĩ thũ ya gĩthemba gani tondũ korwo Raila arĩ na ũru na Uhuru ndangĩathire kwa Nderitu wa Gachagua korwo ararĩ na ũru na Uhuru matingĩrathire kwa na Kaisari tondũ githĩ ndwarikana mĩario ĩrĩa yaragio atĩ ũrĩa nĩ areka ũru mũno nĩwaririkana hĩndĩ ya tear gas cia Nairobi hĩndĩ ya IEBC must go nĩwaririkana mĩario ĩrĩa Raila aragia nĩ ũndũ wa Kaisari atĩ nĩ atũma magaitĩrĩrio maĩ akiuga narĩ mũru gũkĩra Olelenku korwo mĩario ĩyo nĩ atũmire korwo nĩ anyitĩirie mĩario ĩyo rĩ ona mathiko nĩ angĩagĩthire na kũthikwo mu place nĩ angĩathire mathiko macio koguo rĩ nĩ kuonania ndĩrenda kuugaga Kenyans matigakuage mĩario na hinya na ũritũ mũnene ithuĩ Kenyans matigũkua maũndũ mĩario ĩtige gũkuo tarĩ ciĩko no atĩrĩrĩ tugaga rũrĩmĩ nĩ ruo macũĩrĩa ĩ hinya mũingĩ mũno mĩario nĩyo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ tũtigĩtie thikũ 13 na campaign ĩrarĩka mweri 3 koguo twĩkaga campaign rĩ niĩ ingĩhoya thirikari ĩrute wĩra wayo na ngoma ciĩhaga nĩ gũthĩnjirwo na kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũngĩũraga nyoka na kũmĩthathaia atĩ rĩu gũkaha na nĩ nyoka ona tani mũtumia ũguo mũranyona haha siasa mũndũ ũyũ history yakwa Gathara-inĩ kuma 2013 ndĩkoretwo ĩrĩ that easy rĩu na njĩra nguhĩ ndĩrauga atĩa maũndũ marĩa mothe merĩtwo tondũ IEBC nĩ honge ya thirikari security nĩ ministry ya thirikari tũrauga atĩa marute wĩra wao na tarĩu ona ũngĩkorwo ithe wa mwana fulani rĩ mwana eka kaũndũ kanini ũkamwĩra baba kuja hapa pole wacha kulia mwana ũcio kũmenya hau nĩho ngunyaga hau nĩho njĩkaga atĩa na ũrĩkora thutha-inĩ nĩ arĩgũikĩria ciugo cai nĩ tũkũnyua kana cai nĩ mekũnyua no cai ũngĩrema rĩ ũkũrema nĩkĩ ndauga cai ũngĩrema kũnyuĩka tondũ othe me campaign-inĩ othe mũndũ ena gũkũ na gũkũ
tugithie githurano ri tumenye atiriri thayo no nginya uiguo no angikorwo ni merutĩire gutigirira mari eri oro uguo angikorwo ni merutĩire biũ gutigirira ati Kenya ndinagayukanio ni ithurano ici matiagĩrĩire kwamba gutigana na campaign ciao mambe makorwo me hamwe monie a Kenya urumwe igiuga atiriri kungihoteka meke uguo no gukorwo kuri kwega no gukire mari tondu to start with taru munene wa bururi munene wa kiama gitu kia Jubilee ndenathie debate and it's a big thing tau no gubangwo ni gukunyuo cai ona tungikenda uko ni maranyua cai matigatwe ni megukinyua mbere tuheagwo report ni manyuire cai no tutirenda undu round ni atiriri ati munene wa bururi ndarenda gukuhiriria munene wa NASA tondu uguo tiguo kuri o mundu ni ahinye mwena wake we wahota sawa we wahotwo witikire andu na rumene kuonana kiwanja ruko gore ingiuga ri ni to make sure tutirarehe maundu maria matagirire to maundu very petty na heka undu ngugite wa Kenya ni twendete rimwe kumenya muno njugire ugekora na ifuku na karamu uronganiriria cia president na ni uramenya ni polling stations cigana na ni uramenya ni constituencies cigana is about 290 constituencies is not possible na maundu ketu make sure gutire undu ono umwe tondu after githurano 20 kira mweri 8 wa kanana after githurano Kenya no ika-remain tulio haha na twacungiriria turehe maundu maria mararehe tumbo joto ogukora ni twathukia Kenya na njugire haro ndire murui na muruithia o inyuothe ni musafa inyuothe mwi haro-ini ni ngira kuga atiriri no kona mweri 8 uria tugokira tugaikie kura mweri 9 no igakia na kode Dorcas gari main Dorcas na maundu makwa mari main ni makwa kana ni ndahota kana ni ndashindwo akorwo we ndungu ugokira we ndungu utiga kona ki na in fact kule rutaga mugate waku wa o muthenya nikuo geka atia no gacoka kuingira kuga atiriri andu mamenye ati githurano ni undu wa guka na guthira na ni undu wa muthenya uyu githurano gitikagwo thiku igiri na gitiikitwo weekend by the way kire kwa muthenya wa wira mweri 9 mundu acoke wira-ini wake na mundu uri ugakorwo takonde gwako utigite mutu gwaku ugathi wikie kura na ucoke gwaku akorwo gutire mutu ugaikare atia oguo akorwo ugakorwo utigite irio iria cia mweri 8 cia sapa wagathira njia mweri 9 uhio koguo gutiriona hatiri undu ungi mutheni uroka tukarimain oguo turi kuingira kwera mu Kenya wothe hari ari akorwo amenyete akarimain oguo ari no ugaruruku gwako naguo waki wotongoria no maundu maya mangi matiracenjia gatheti ino ni gatheti ya People Daily ugithie karatathi ka namba 16 ri he kaundu karitio haha na ni undu umwe thirikari ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na thirikari ya Jubilee ikoretwo ikihurwo naguo muno no na ni uhoro wigie ngombo tondu thirikari ya Jubilee ni ikombete mbeca nyingi muno thaici ngombo ya bururi ikinyite ciringi trilioni 4 no nayo haha ungithie karatathi-ini gaka ga gatandatu ka namba 16 thiini wa gatheti ino hena maundu meri undu wa mbere hena kiharo kia ndege kiria kirakorirwo gikihingurwo kana gikirugurio kuria mwena wa Isiolo na kirahuthirire ciringi bilioni 1 na milioni 700 gukorwo gigithondekwo na kiharo giki ni gigikorwo gikiongerera kana ni gigikorwo gikigacirithia uhoro wigie urimi ona tourism thiini wa gicigo kiu kia Buga kana gicigo kiu kia Nakuru uguo rugongo rwa bururi o hau kienda wa rugano ruu ukona atiriri naho Kenya ni koretwo ikihuthira ciringi trilioni 17 na bilioni 700 gukorwo igithondeka maundu ma uthii wa na mbere no undu uria interesting haha ni atiriri thirikari kana G20 maugite ati kana mabururi maria 20 maria mehinya muno thiini wa thi maugite ati Kenya ni gukorwo ni yagirirwo kuhuthira ciringi ingi trilioni 32 nigetha tukorwo tukiingira haria twagirire gukorwo tugithie iyo ti World Bank ona ti thirikari ya Kenya iyo yugite uguo iyo ni mabururi maria 20 maria mehinya muno thiini wa thi kamwira tuingirite hau reke twambe tuwe thimu Kameme TV hello Mr. Dongo wa Jambura iyo yethawo Dongo wa Mburu wana the Mr. Dongo tire na huru oro waku woka mwana wa Thika ndathie mwana wa Thika ringi
Wacemania na Munyere. Munyere wa waya. Good morning. Good morning. Uri okuo? Wega muno. Ukwenda gutwira atia rucini? Riu ni kindu kiria ingiuga Mr. Ndung'u ri. Hindi ya githurano mweri-inĩ na inyanya ri. Kindu kiria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ri. Ũhoro wa kũiga tũteti ri. Ate kũiga kĩ? Kũiga mateti hindi ya gĩthurano twathurana. Andũ tũkundi ũguo. Ũhoro ũcio ti ũhoro mwega ona hanini. Mũndũ abatie wona wathurana ona kwagio mũndũ athurana mũndũ agathiĩ wĩra-inĩ wake. Ũguo nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno tondũ andũ macokanĩrĩire handũ hamwe nĩguo mathugundaga maũndũ matarĩ mega. Nĩguo. Ĩni. Mũndũ arĩkia thiĩ mũgũnda. Mũndũ arĩkia thiĩ mũgũnda na ũrĩa ũrutaga wĩra wa waya agĩthiĩ wĩra-inĩ wake wa waya. Ĩni hau toho mũgũnda waku ũrĩ. Ĩni ũguo tiguo rĩu kwagĩrĩire. Aya nĩ ngatho mũno Munyere nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Ngeithĩria ngatha icio. Nĩ mageithĩka. Aya. Asante sana. Ketue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello, we, Boro. Yes sir. Boro tia baba. Gutire na ũru baba ona hanini ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega biũ gũkũ Naivasha tũkwamũkĩra Kameme TV wega biũ. Ngeithĩria atongoria acio itũ mũno ĩ. Ũhoro waku kĩ? Nĩ mwega biũ ndirĩ na ũru baba. Niĩ ndĩ o haha ĩ. Yakũra ndigua njiganĩire iterorete rũcinĩ. Oi mwana witũ nĩ ngatho. Gwa Kameme TV nĩ ona njũkĩraga tene by the way ona andũ manjũragia thimũ ĩno tũiguaga ũkĩhũra rĩ. Ũraraga na TV hau kwao ngamera niĩ yakwa ĩraraga on o thikĩrĩrie tu rũcinĩ. Asante sana. Twacokia ngatho mũno no rathimũ. Ũguo mũrĩ andũ a bata mũno na mwĩ mbere mũno ngeithĩria atongoria acio itũ mũno hau. Asante sana. Na niĩ ngwenda o kũmũ appreciate nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega ĩ. Kameme mukinyire hau na Ngai amũrathime mũno thengio nĩ Kĩai wa Naivasha. Asante sana tukaigua tunyihĩte mũno na twagucokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo Kĩai. Geithia mũno andũ a Naivasha. Thengio mũno. Asante. Tuwe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Wana atia Ndung'u. Gutire na ũru na hanini ngura. Ngeithĩria ngatho icio nani. Aya nĩ ngũmahe cai ũngĩ nĩ moneka nĩ mahũtire. Aya nĩguo. Nĩ ngũmahe cai, nĩ ngũmongerera cai. Ũhoro waku ngura? Nĩ mwega mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndaregana naguo atĩ kura cigaikario. Tondũ IEBC ĩna maafisa ayo. Aya tena tondũ tũgĩkorwo nĩ Jubilee na mũrũgamĩrĩri akorwo arũgamĩrĩire Jubilee. Ũrĩa wakorwo arũgamĩrĩire okorwo nĩ cia ODM cia NACEO. Ũguo hatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona hanini kwĩra andũ atĩ magaikaria kura ciao. Hangĩoneka kaũndũ kanini ũguo katarathiĩ wega. Kana kaũndũ kanini ũguo mekũĩre. Hau no ho mbĩtĩka ĩkambĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ kĩũria ndaigua ũkĩũria atĩrĩrĩ. Atĩ atongoria ya president na rĩngĩ na Raila rĩ. Megĩrwo nĩ gwĩka atĩa. Ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ agĩka campaign ciake rĩ. Nĩatige gũcoca ũrĩa ũngĩ. Mũndũ nĩ auge ũrĩa agwĩka na ũrĩa ekĩte. Rĩu no kona ira nĩ ambia gũthiĩ kũhũra ũrĩa Uhuru ekĩte akamũhũra maũndũ ũguo noguo arathagaga andũ aya angĩ mwena ũyũ ũngĩ mbara ũndũ ĩngiumĩra. Ũguo mũndũ nĩ endie cera ciake atekũgweta ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngatho mũno. Kana mũndũ nĩ akũingĩra we warũgama nawe harĩa ũkũrũgama rĩ. Tiga kũingĩra ũyũ ũngĩ. Kira ũguo endie cera ciaku ciothe na andũ nĩ mekuona wĩna gĩtĩo. Ratinda ũkĩmbicana atĩ kũrumana na ũrĩa kũmbicana gwĩta ũkũmbicana. Nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na geithia andũ athĩko nawe. Nĩngũmageithia mũno. Tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngombo ĩrĩa thirikari ĩkoretwo kana ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkomba mbeca. Na nĩ tuonete thirikari nĩ ĩkombete mbeca na njĩra nene mũno. Njĩra ona kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ngwatanĩro ya NASA ĩrahũrĩra thirikari naguo. No naguo rĩ nĩ tũrona maũndũ marĩa manjĩrĩirio nĩ thirikari marĩa ma ũthii wa na mbere. Thĩinĩ wa project ici cia infrastructure kana maũndũ maya maranjĩrĩirio nĩ thirikari ma ũthii wa na mbere rĩ nĩ ũkuona ta thirikari ĩkombete tũgakĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kana tũrĩ o sawa. Tũngĩrora bũrũri witũ wa Kenya harĩa ũrarĩ na harĩa tũkinyĩte we are in the developing world nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere. Tarĩu nona airport nĩ ĩrahingũrirwo Isiolo. Ngwĩciria Thika Road, Miraa, ngari iria ciĩtagwo cia Miraa. Ngwĩciria nĩ mona hakuhĩ ha gũtwaraga kĩ? Miraa tondũ rĩu gũcoka kũrehwo na gũkũ airport ĩrĩtwaragwo hau Isiolo. Akorwo nĩ indo ũrĩmi mũingĩ mũno wa Meru nĩ ũkũgacĩra wega mũno
tondu mahingũrĩrwo ki thoko mahingũrĩrwo thoko ni airport thoko hau hakuhĩ na hao koguo indo nyingĩ irathũkagira na kumĩrwo nĩcio na gwagwĩkaga atĩa gwa gũtwaragwo ũrĩa Jubilee ĩkĩte nĩ harĩa bũrũri ũkinyĩte thĩinĩ wa ũkũria wa gũthiĩ na mbere tondũ tũngikiuga atĩ tũtigũkomba nĩguo tũtigeke tũtigakona thirĩ na no tũrenda gũthiĩ na mbere tũgagĩkũra rĩ tondũ no kuona SGR ũguo ĩrekire atĩ ĩrahingũrire biacara nyingĩ mũno andũ arĩa maratũraga marĩmaga waru na gũkũ na gũkũ Nyandarua no indo icio cigĩgakinya Mombatha ta karati na mboga nĩ ithũkire no rĩu cirathiĩ ihenya mathaa mana ciĩ Mombatha koguo cirakinya kũrĩa ciĩ fresh koguo gũtirĩ na wastage ya indo nyingĩ ndirona ngombo ĩyo marakomba ĩyo agũkũria yo thii wa na mbere ĩnjũru bata nĩ mbeca cia kombwo citũmĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire cigũkombetwo nĩ cia gwĩkona irute wĩra ũcio hatarĩ kĩ mbeca icio itekũingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kana itegũthiĩ wĩra-inĩ ũngĩ cithi wĩra-inĩ ũrĩa wagĩrĩire na wale andũ arĩa maheo kandarathi ta arĩa marahetwo ndaraca ĩrĩa ĩragũire na gũkũ nĩ ingiuga nake ũrĩa waheo kandarathi akorwo nĩ ta ũcio ũrahetwo ndaraca ta ĩyo ĩragũire akorwo nĩ yagũa amĩcokere na expenses ciake Mase mabũrũri marĩa manene mũno marĩa kana marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ G20 maugĩte Kenya nĩ yagĩrĩire kũhũthĩra ciringi trilioni ingĩ 32 nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ mbeca ici nĩ ũrona ta cirahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mbeca ici irakombwo gĩthemba gĩkĩ cia project cia ũthii wa na mbere okay good ũrĩa ingiuga rĩ ciringi mũrĩkagwo nĩngĩ na as a country tarũngũhe ngũgũcokia thutha hĩndĩ ĩrĩa President Kibaki oire wathani nĩ twambĩrĩirie gũkomba na tũkĩambia gũthiĩ na mbere nĩ ũrĩa ingiuga trilioni 32 nĩ ciagĩrĩire ihũthĩke no na tũkĩhũthagĩra rĩ to make sure gũtirĩ na wastage tondũ other than corruption nĩ ũkoragwo na wastage nyingĩ mũno ũgakora mbia cia thirikari tirahũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire ũgakora wage bill wĩkĩ na tarĩu tũkombaga tondũ citũ tinjiganu nĩkĩo tuongagĩrĩria kĩ tũgĩkorwo tũtirahota kũigania kũrĩha andũ mĩcara rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota ku afford mbia cia gwaka SGR na kĩ na maũndũ mau koguo as a country nĩguo tũkinye kĩwango kĩrĩa kĩrendeka rĩ o ta ũrĩa madam auga we are developing country nĩ twagĩrĩire to make sure ngombo ĩyo tuoya rĩ ĩhũthĩrwo wega na ti kuga atĩ thirikari ikoragwo ĩrĩ 100% na tarĩu thaa ici no twĩcirie atĩ andũ a Jubilee nĩo very corrupt no corruption nĩ ũndũ ũkĩte mĩtugo na mĩikarĩre developaga with time twambĩrĩirie na hĩndĩ ya Moi hĩndĩ ya Kibaki maũndũ meuka mathirathirĩte ona nĩ ũngĩonire mũthigari akĩheo hongo wananchi maumaga ngari othe tũgathiĩ koguo tũra develop kana tũra grow na time na ona tarĩu maũndũ maya maiguĩkaga nĩ mahingũka ma corruption nĩ gũkoragwo na thĩna hanini ũgakora magoti maitũ rĩ manyitirwo mũndũ rĩ matimũrĩkagĩrĩria tondũ ũkoraga mwana siasa buti ya ngari ena mabairo aramake sure thimũ ĩrĩa atangĩaga nĩ ya wakiri na ndagĩtarĩ nĩguo cira waritũha mũno rĩ akauga atwarwo thibitarĩ andũ acio erĩ maraigua wega no korwo magoti maitũ magĩtongorio nĩ jaji nĩ chief justice rĩ matwarĩrwo mamũrĩkĩrwo merwo ũũ nĩ ehe rĩ tondũ evidence ndĩrenda maũndũ maingĩ na ĩho nĩ arakĩoneka rĩ no ndũĩ nayo Mase hau nayo nake narĩo igoti rĩtingĩtua cira kũringana na maũndũ marĩa maraigua TV-inĩ na marĩa maraigua intaneti-inĩ na maũndũ no nginya matue cira kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo na evidence ĩrĩa mareheirwo hau mbere yao niĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ tamu ĩngĩ ta Jubilee o twagĩrĩire o ihinda tũgathiĩ tũthondekete na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũtongoria wa bũrũri nĩ endete andũ na on top na nĩ endete bũrũri na nĩ endete andũ ingĩmwĩhoya athiĩ na mbere na kumake sure nĩ omĩrĩria thirikari na ahe andũ assurance things will be better tuma hitches tu tunini to corruption ri ona mũndũ amũtengerera ri ndageke atĩa ndakamũgirie maithori wanyita na ithuĩ ona media na inyuĩ ri mũndũ fulani tarĩu my sister afutwo wĩra ndakambie kwĩrwo nĩ mũgĩkũyũ wa Juja
akoyagwo ta Kenyan dukoguo ni ngo support biasa ti joru to genegero to develop to nitwenda ku make sure kungiro ni guku hold World Cup ri no to not host World Cup kwikoro kwina mathako fulani marendeka ri no twiki atia tondu gutire hindi tungithi na mbere angikorwo tutikinyite standard irereka atia irendeka na ke taru tha istu na SGR ni tuguthii tuthie tuongererekete tugie na mugithi wa thitima tuthiete na he maundu meri ni njui. If you go to a country orore maundu meri, how is the transport system and how is the political party system? Tondu maundu mau meri nimo mafomaga bururi na siasa na uthii wa na mbere ititwaranaga muno. Dorcas handu kugite atiriri economy ya Kenya kana thogora wa indo ni ugite ni uthiete iguru muno thiini wa Kenya na maundu maria turathie tukionaga na mbere thiini wa bururi ri taru thirikari gukorwo gikomba githemba kiu gukorwo tukihuthira mbeca nyingi muno na maundu ma uthii wa na mbere no nayo indo iria turahuthira tukona ni igite goro muno ukona andu ni magumirwo muno. Ni ukuona ta thirikari ireka uria kwagirire gukorwo tuki priority citu ri ni uria tuga maundu maria mabata muno ri ni turarora thirikari itu ni irarora maundu maria mabata na njira iria yagirire kana priority citu ni cinamanite kitombe tu ethimu cia mwico. Kameme TV, hello. Ndongone ndacoka ringi mwena wa Thika munyere gutiri na urui ndaigua mwandiria kaundu ka bata muno kaundu kau ka bata kau ka mbeca ni ka bata muno riu ni undu uriingiuga Mr. Ndung'uri ni mani turakomba mbia na cio mbia ici twakomba ri wacoka ukona ta riu ongorwo ni ta kindu ta contract uguo mundu uria uraheo ri ingigatuika ni yaheo mundu uria wagirire ri irakorwo itari ngigereria ta andu eri atatu tangĩheria ta ũndũ ta ũcio ĩ tukadira na mundu uria direct ogore mundu ogone ta ndungu arenda kuheo contract na atia utindate akirwo agerere kwengania na kwengania aragera ile direct ka ndungu waheo contract yo akanegero bicho akampigia wĩra ũcio niguo ni ingiuga aya ni ngatho muno munjire ni undu wa thimu yo yaku reke tu thimu ingi. Kameme TV, hello. Ana chama brother gutire na uru uhoro waku usina uru karia na gatheru kuma kama hado etorwa furai ati garia nao gatheru kuma kama hado etorwa furai gatheru inanya pe kuire Kameme iguru muno guku muno wa kama asante sana riu ni kile koda kuga katika mwali nyanya ri atu ni mafati kuimeria ku no horo wa atu ikari kudi ri utu soro muno to ni gukure ha kahiha eki muno no kigaithia madam cio iko studio na mwali tune jesi yothe ya Kamae gaithia muno jesi ya Kamae na ageni aitu ni magaithika nao sawa asante sana reke tu thimu ya mwisho. Kameme TV, hello. Ucio ni Irungu kuma miharati ndi guku Ngong'we uhoro waku Irungu ni turakuigua thie na mbere aya Irungu ni turakuigua kwenda gutwira atia rucini Irungu aya ngwiciria ni agwa ni arengeka thimu yo yake ntucoke hau nguragia thirikari priority cia thirikari ri ni cie in the na haha ni ndiraga undu wa gikuyu uria ngiuga priority citu ri ni cinamanite kana cirio sawa kuringana na mihuthirire itu ya mbeca turauga maundu ni magite goro muno ukona mutu tiga twareheirwo mutu ni thirikari no ucio ukiri na kaundu kao ngurani no maundu maya mangi ukona maisha ni magite goro maisha bururi-ini wa Kenya ni magite goro muno no ngoiga no uria turathi tukurite no ngoiga mukamire ri no na gukamwo ni turakamwanga muno gukira kuheo mahuti ndikano anyita ati ng'ombe no ni rakamwo muno gukira kuheo mahuti ngoiga onayo thirikari irore akwa ni mathibitari ona mwena mathibitari njuge tau ni kuria nyumite mwena wa Juja tari gwitu guti na thibitari na guti na facilities ngoiga korwo no every constituency every dispensaries sikorwo ati mundu uria athikuo ndarathi akagura thibitari ningi agatumwa akagure ndawa akorwo ni mwena wa education
mwana ti athie thukuru kwina mwarimu ningire warimu ni macoke ni magomire ati mwana ndaragia riu na githomo kiria gikite atia kiagirire ngoiga atiriri bururi wa Kenya ni turenda tunyitanire ithuothe tondu bururi ni witu guti kundu turathie mbeca cia kombo niguo ngugite mbeca cia kombo ni cingirio in proper use na auditing ya bururi igitua gwikwo ndigatuike ati iriagwo no ari anene yandu aya nini ndui mundu mwananchi wa kawaida ni urakamwo ndigatuike iri ario no ari anene tutuike ni twanyitanira wakorwo wewe munene ni ukurite mbeca cia muingi umwo nginya kamwanya ga gukorwo no raingira in public office Mase wokuga atia okay ni ngiuga priorities are right kana ni uguo ciagirire gwikwo ni kwagirire gwikwo na aruti a wira makoragwo me very important ona taruta kameme iri uguo ni undu wa mundu tawe nongi kuringana input ire murekirira ki wira-ini na nikio rona tariu example security ya neo Matiang'i andu mena ma expectations maingi muno riu twagirire to make sure uruti wa wira kuringana priorities tariu okorwo trillion ici 32 ni go invest bururi-ini yo kuringana infrastructure na maundu maria meguthii na mbere to make sure ni twomia kamba ati BST kuhuthika uria gutagirire tondu problem gutire hindi president kana munene wa bururi angikorwo kundu guothe ati kundu guothe na rimwe na ni tuhitagia wa Kenya athi kwihutiriria mundu uria tararuta wira wega media nayo ni weyo mundu wa mwena uyu ni arafutwo mundu witu ni arafutwo na kungihotekeka ri from now henceforth kitoe mundu ta mundu tutie kwa mundu taumite sehemu fulani na tariu maisha ni turuga ni mathiete uria matagirire na tariu indo cikagia goro na maundu ta mau gakora wa Kenya ni maraumia ikoragwo iri effect tia dina happen thaici ya ni undu uracungiririe undu cio reka atia ura happen na everybody kana kila mundu citizen wothe kana mundu wothe gukuthi atanyaga rucio ni gugeka atia ni ugathi kwagirite utire hindi ukora na kwiragwo na kaba wagembia no ndukanage hope tondu ngiaga hope ya maisha utire hindi ungihota gwika atia guthi na mbere koguo ingira thirikari ndikeyeherie na maundu mau mara proposal ni G20 magukuria bururi tondu tungikuria bururi ukora andu thini mona mawira tondu problem area nene ona ithui ta Jubilee to address ni joblessness to make sure ni tware employment tondu mundu wothe ni turenda gwa kanuga gitunguru anake anini mahikania makahota gufeed family ciao na andu ko ni makoragwo na mawira ukora ri uretara ri gutie mundu noka ku wana siasa ni makaga thoko ugakora wetara ri gutire mundu aumira tondu ena regulate temperature fulani ena order ya nyanya gutwaraga ena deadline ya maundu maingi ena maundu maingi tondu ni twagirire turore youth magawira ri ni ati ungi magika mena energy nyingi muno na you find igihoya ngai uria twekire tukwagire devolution andu metikire gwika atia guthie matura-ini tondu koraga we are so many in the city no ithuothe ri twetagirira irio cia Wanjiku uria wikuria ki andu 1000 mareterera irio cia andu 10 haya gwenda uhuthire kamera ino namba imwe Mase waririe mundu wi Kasarani umuhoe kura nigetha tuthie turikitie okay thank you mwiroreri ni guthikiriria na ingikwihoya muikari wothe wa Kasarani na aratanyu na ciana cianyu na neighbor ciothe mweri 8 wa kanana mukaumira kwa wingi na ni matanya maria ndirahopu ati Kasarani ni gutuika Kasarani njeru ni maundu maingi tugerire ta itora ria Gathara-ini kuma Rwai guka Njiro Mwiki Clecite na Kasarani ward icio ithano ri o ria mwaheire federa ya Jubilee na mukiona ni njagirire kumutongoria ri ingi mwihoya turikie rethi na Kasarani ni gucenjia maundu maria tuturi tuthinikite mamai ma sewage maundu ma mafara ma kuingira thiine ciana cia ndigwa ni raumia ikaga kugia right ciao andu akuru ni maraumia aremavu ni maraumia no rakora nginya single mothers mena thina muno tondu ni ugakora ta Nairobi ni mongererekete tondu wa mikarire na ingi mwihoya gutire maundu mangi
mundu ni mama na kiamba ni Jubilee Party ni Kasarani tutigo corona maundu maingi hingo ciothe iguaga maundu moru mara happen ni Kasarani maundu moru taru no njuge ni pole sana ni undu wa family irakwiriirwo ni mwanake wa rugby wake wa kirafu ya KCB ararathiirwo Kasarani wodi ya Clay City na ni mwanake urari shupavu muno koguo ni ndaumiriria family yo na ni ndirahoya na turahoya ta itura kana ta constituency thirikari oe mikakati imekishwa andu aria marekirio guo matineka undu mwega tondu mwanake wa miaka 24 kuoyo maisha make ni undu wa andu mararathana ti wega koguo andu a Kasarani ni thikũ 13 itigarite ni muguthi na mbere na mukejiguaga ngeka campaign na ingi mu promise maundu ni megucenjia. God bless you so much. Asante. Dorcas, kamera yaku ni ria namba 3 ariria mundu wa Juja. Aikari othe a Juja muriega. Aikari a Juja kindu kia mbere ndirenda kumwira ni muige thayo. Ni thite micemanio mwingi na ni muiguite ngihunjia horo wa thayo tondu gutari thayo gutire na muturire mwega ungikorwo wi kwaria urenda thayo no ria utarenda thayo koguo twambire na kuiga thayo. Wa keri aikari a Juja ni mwini twaranirie muno na ni ndimwirite uria turenda Juja ege Juja no nginya ege bara Juja no nginya ege thibitari Juja no nginya ege mathukuru Juja no nginya ege na technical schools Juja no nginya ege thukuru cia ciana iria cina mawathe koguo andu a Juja ni muramenya ni ndiramwirire Juja ena miaka 54 kuma ria twagire wiyathi na Juja ndari agia mundu na mundu haha ona neti ni ngurite na ke Juja ni haririe kuhikia mutumia uyu uretwo Dorcas Wanjiru koguo muthenya ucio wa mweri 8 mugokira tene muke kihiko-ini giki kia Juja akihikia Dorcas Wanjiru tondu Juja no nginya agie mundu koguo andu a Juja ndamuhoya kura cianyu tugokira tene twiyumirie ni muiguite ngiuga mundu uria uramenya ati ndugakona tigiti haria hena mutumia mukuru haria ni ngatuma andu nduthi niguo ithuothe tumire twikie kura muthure Dorcas Wanjiru eta mutongoria wanyu muthure Uhuru Muigai wa Kenyatta eta president witu ngai wa moya murathime na mwike wega. Ni ngatho muno ni undu wanyu guka rucini ruru na ni ngatho ni undu wa gukorwo muikaranitie na ithue mathaa macio mothe mutitwa moikarania na ithue njuge ndimwendere uhotani thiini wa campaign mugithie gwika campaign na thiini wa ithurano cianyu no undu ungi no undu uria uri wa bata muno ona gukira gukorwo andu makihota ni ete tuthie na mbere na kuhunjia thayo tuthie na mbere na kwira andu ati mweri kenda tugakorwo turi o guku gutire kundu tugathie na ithue twita jamba njite ni nyenda kuga o rucini nigetha mundu akianjiriria muthenya wake akorwo akiririkana undu uyu uririkane ati rucio nie nawe na ithu tugakorwo twi thiini wa utongoria ucio we thiini wa bururi uyu na tungiaga gukorwo tunyitiriire bururi uyu na njira ndikiru tutigakorwo na bururi wa gukorwo tugitongoria mwaka ucio ungi kana thiku ici ingi cigukorwo cigiuka na ciana citu citigakorwo na handu ha guikara matigakorwo mena handu mangita bururi koguo ri ithu twita njamba njite tuthie na mbere na kunyitirira bururi na tutigetikire ona hanini gukorwo tukihuthirwo uru ni ateti ni ngatho muno ni undu wa gukorwo unyitiriire Kameme TV muthegi wa ruriri tukahunjie mutambo ucio wa ngeci ni maracoka na mwarimu nigetha matuthomithie Gikuyu.